Theophilus TV, Murata wa Ngai. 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 Mungu wa baraka, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Mungu wa baraka, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Baba ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Baba ni wewe Bwana, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe Baba, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe Baba, sijaona kama wewe, sijaona
kama wewe sijaona, kama wewe marehema Baba, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe Baba yangu, sijaona kama wewe, sijapata kama wewe Baba, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe Baba, sijaona kama wewe, uinuliwe Baba yangu, uinuliwe Baba yangu, Baba yangu, inuliwe yangu, inuliwe Baba yangu, inuliwe Baba yangu, kama uheshimiwe Baba yangu, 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 Baba yangu, uheshimiwe Baba yangu, abudiwe Baba yangu, abudiwe Baba yangu, Baba abudiwe Baba yangu, abudiwe mwenye nguvu, abudiwe Baba yangu, abudiwe Baba yangu, abudiwe Baba yangu, abudiwe mwenye nguvu, abudiwe Mungu wangu, abudiwe Baba yangu, abudiwe Baba yangu, sijapata kama wewe, sijapata kama wewe Baba, sijapata kama wewe, sijapata kama wewe, sijapata kama wewe, sijapata kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Mungu pamoja nasi, ni wewe umekuwa mwaminifu juu ya maisha yetu, ni wewe umekuwa pamoja nasi siku hii njema, Mungu wangu, ni wewe umekuwa mwamba imara juu ya maisha yetu, ni wewe umekuwa kimbilio na tegemeo letu kwa kila jambo, Mfalme mwema. Ndiposa tunasema tujaona mwingine kama wewe, ndiyo maana tunakiri ya kwamba tujaona mwingine kama wewe, hakufananishwa na wewe, hakuna Mfalme mwema siku hii njema, maana ni wewe Baba yetu, maana ni wewe una uwezo wa kila jambo. Hakukuwa hai leo ni kwa ajili yako Baba, kukuwa uhai siku ya leo Baba yangu, si kwa sababu ya nguvu na uwezo wetu Baba yetu, si kwa sababu ya mankuli ya kila siku Baba, lakini ni kwa sababu ya wema na fadhili zako Mungu wangu. Nikyo turauga ati tutire tuonogyo hana tawe, ati gutiri unge tungihanania nake tiga we Baba, gutiri unge tungiiganania nawe Muthamaki wa thamaki. Nikyo raihu uyu turakwambararia kuona miaraho ya muthenya wa umuthi, ni urekete tumione Jehova. Ithuĩ twĩna ngatho cia mwanya, ithuĩ twĩna ngatho cia gũgũcakaria twĩ nyũmba-inĩ yaku Baba, nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũheana kanya Jehova ga gũka gũkwĩra nĩ wega Mwathani, ga gũkwĩra atĩ Ngai witũ nĩ tũkenete nĩwe, ga gũkwĩra atĩ nĩ tuonete Baba ũgĩtwĩkĩra maũndũ mega na ma ũtugi. Ndũngĩkũhanania nake Baba, ndũngĩkũiganania nake Mwathani, tiga tũtumũre tũnua twitũ tũkũgoce, tuge nĩ wagĩrĩire, tuge nĩ wagĩrĩire Baba, tuge nĩ wagĩrĩire Mũthamaki wa thamaki. Thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Jehova, watwĩhokera ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩa Theophilus TV Jehova, ona Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ Mũthamaki wa tha na wa thayũ. Ti kwagĩrĩra Jehova, no nĩ tha ciaku na ũthingu waku Mwathani, ũtugi waku wa magegania ũgatũkinyĩrĩra gatũrũme kĩriri, ũgatũiguĩra tha Baba na ũgatwĩhokera ndagĩka ĩno Mwathani. Ngai wakwa githĩ ti gũthuthura ũthurĩte, ithe ti gũtwamũra watwamũra mũthenya wa ũmũthĩ, tũrũgame ithenya-inĩ tu Jehova, tũrũgame nafasi-inĩ ĩno watũhe Mwathani. Mweke ta ũyũ nĩ aingĩ marawetha Ngai no matiwonete Jehova, ithuĩ nĩ twarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ gũkwĩra nĩ wega, nĩ gũtũhe mweke ũyũ Baba, nĩ gũtũhe kanya gaka, nĩ gũtũhe ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ, twatĩa na twagoca rĩtwa rĩaku, tũgĩgwĩta tuĩke kĩambĩrĩrio ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Baba, ũtwarane hamwe na ithuĩ werũ-inĩ ũyũ Baba wa cũĩ ĩno Ngai, na nĩgetha Mũthamaki wa thamaki ũtuĩke ũteithio witũ Ngai, ũtuĩke ũtheri witũ mũtũũro muoyo, ũtuĩke hinya witũ Baba, na ũtuĩke kĩĩrĩgĩrĩro gitũ Mwathani. Kũrĩa tũtarĩ na hinya ũtuĩke hinya witũ Jehova, kũrĩa Ngai ithe witũ ngoro cinamĩte ũtũinamũre Baba, nĩgetha tũhote gũteithia na kũgoca rĩtwa rĩaku ta ũrĩa twĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa ndiroya ũndũ ũyũ ũguo itherũ, ndiroya ũndũ ũyũ ũguo tũhũ Jehova, nĩ tondũ nĩ aingĩ Mwathani mangĩkorirwo na kanya gaka, nĩ aingĩ Mwathani wĩhokeire ndagĩka ĩno Baba, no angĩona matirĩ na wĩra wa mathaa maku, angĩ nĩ magũtiganĩirie, angĩ nĩ magĩte nĩ gũtaũkwo nĩ kĩrathimo kĩrĩa ũramaharũrũkĩria ndagĩka na thaa. No nĩ thengio tondũ ithuĩ nĩ ũtũmenyithĩtie tũragĩre hakuhĩ nawe gũkwĩra nĩ wega,
Andu wi mutheru Baba riamurana riaku ni ria kugegania Jehova twamure muthenya wa umuthi Ngai twamure tu tuguteithie twamure tu tukugocithie twamure tu Jehova nigetha twambararie ritwa riaku ta uria ungienda muthamaki wa thamaki na nigetha ritwa riaku Jehova rigire na waikara muhura wa riua ni tondu ithue tutigite twi matigari muthenya wa umuthi tumagarie ngumo yaku matura-ini mothe Baba na tondu watwihokera kanya gaka Jehova tunakualika ndani ya nyoyo zetu tunakualika ndani ya mili yetu tunakualika katika kila nafsi ya mwili yetu Baba yangu na nigetha Mwathani wa ithenya riaku mutura muoyo thiini wa umwe witu Jesu ututherie no twamure ututherie na thakame no itikire mutharaba-ini Ngai wakwa twagirira wira-ini waku twagirira gutwarana nawe atungata-ini uyu twagirira kwaririo niwe muthenya wa umuthi twagirira guthondekwo niwe muthenya uyu twagirira kurutwo na gutarwo niwe Jehova thiini wa ritwa ria Jesu tuhingure maitho ma kiroho tuhingure maitho maitu ma kiroho hingure ngoro citu Jehova na twararaerie ngoro ici Mwathani nigetha wona wikara Mwathani rutorora kiria kingigiria Ngai ithe witu tuteithie ritwa riaku rutorora kiria thiini witu Jehova kingikorwo muthamaki wa thamaki twigwateire Jehova na tukeigira ni tukaitwa mihianano Jesu witu twehererie ni tondu ndungitura nyumba turitwo ni ndwira na ndunginyuanira gikombe kimwe na ndaimono tondu wi mutheru na wi mwihokeku na ithuĩ gĩtũtherie Jehova gĩtwamũre gatũrũme keriri nigetha tukinyanire Ngai ithe witũ gukurutira igongona rigugukenia gukurutira igongona tu Jehova rigutuma muthamaki wa thamaki Roho Mutheru kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa mũciĩ wa matu-inĩ raini ciothe cia mũciĩ wa matu-inĩ raini ciothe Ngai ithe witũ iria inyitithanagio tungata wa mũhuro wa riũa na kũu gwaku mũciĩ wa matu-inĩ Ngai wakwa ũtũthererie tondu wi mwĩhokeku na ni katika jina la Yesu twapararia na twagoca rĩtwa rĩaku tukiuga gũtirĩ ũngĩ mũtheru tawe gũtirĩ ũngĩ mwĩhokeku tawe Ngai wakwa wi mutheru ni wagiriire Baba thengio ni tondu wa riothe urehete nyumba-ini yaku muthenya wa umuthi Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ndaria wega waku Jehova iguru riao ndaria thingu waku iguru riao ndaria tugi waku Jehova hinya waku wa gugutungata Mwathani reke ukorwo iguru riao umwe witu Mwathani nigetha tugie no camba thiini witu nigetha Ngai witu tukinyanirie wira uria tweteire muthenya wa umuthi ndukareke tukorwo haha tu Jehova ndukareke tukorwo haha tu Mwathani ndukareke tukorwo haha tu gwikenia Jehova ndukareke tukorwo haha tu Ngai wakwa Mwathani wakwa nigetha tuonekane Ngai wakwa ati ni twagiriire no reke tukorwo haha Jehova ritwa riaku rionekane nigetha uthingu waku wonekane nigetha onene na uhoti waku wonekane thiini wa ritwa ria Jesu reke presence yaku iharuruke Ngai itwarane hamwe na ithuĩ nginya rĩrĩa tũrĩkĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ni tondu wi mwega na wi mwihokeku uma riu guthie na mbere Jehova twi guoko-ini gwaku Ngai wothe wi kigongona-ini gĩkĩ guoko-ini gwaku wothe twiroreire Ngai wakwa guoko-ini gwaku mwamure no mutherie no mutue matigari wĩra-inĩ waku wa muthenya wa ũmũthĩ tutue managĩtu tukugocithie tutue managĩtu tukwambararie tutue managĩtu tuguthathaiye tutue managĩtu tunenehie rĩtwa rĩaku Jehova wa ritwa ria Jesu ni tondu wi mwihokeku Ngai nacio njĩra ciothe ũrĩa mũru angĩgera tuco tuothe twa Saitani tũrĩa angĩgera nĩtuo twahinga ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ nĩtuo twokĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩtuo twagithia kĩene ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twauga Saitani nĩ mũtorie ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa ũtungata ũyũ wa ithe witũ nĩ tondu Ngai ena hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe thiini wa ritwa ria Jesu twakia mwaki wa kigongona gĩaku Jehova uthamake kuma rĩu gũthiĩ na mbere ũkorwo hamwe na ithuĩ nigetha ũrambie kĩrĩa gĩothe gĩtagĩrĩire na ithenya-inĩ Jehova mwaki wa roho waku mũtheru ũhande ũtungata ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thiini wa ritwa ria Jesu unastahili sifa na utukufu mfalme mwema ni tondu gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe ni tondu gũtirĩ ũngĩ ũngĩigananio nawe tondu gũtirĩ ũngĩ ũngĩigananio nawe gũtirĩ
Baba, gutiri ungi tawe, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hinya na uhati moko-ini maku, hinya na uhati moko-ini maku, hinya witu ndũngĩigana, icoka citũ itingĩigana, ũũgĩ witũ ndũngĩigana Mwathani. No we waingĩrĩra Jehova, maũndũ maya mothe nĩ mekũhotekeka na ũndũ wa gwĩtĩkia. Ũka thĩinĩ witũ Baba, ũka thĩinĩ witũ Mwathani, nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai. Tera nĩ tũgwetereire Baba, nĩ tũgwetereire mũthamaki wa thamaki, twĩ haha kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai. Cera nĩ tũgwetereire Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gutiri undu no mwe tungihota gutongoreria utangituria Mwathani.
nikio tukwenda utwarane hamwe na ithuĩ, nikio tukwenda ukorwo hamwe na ithuĩ, nikio tukwenda mwene hinya ukorwo gatagati-inĩ gaitũ, nitukwenda presence yaku ikorwo hamwe na ithuĩ Baba, na nĩgatũteithie na tũgocithie rĩtwa rĩaku Mwathani. Mũhuro ũyũ wa riũa Ngai ithe witũ, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, na twakũgoca tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twohagĩra matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twohagĩra matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa twohagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Amen. Nyinyi wenye mko mbali, naomba mkaribie tu karibu na mtabarikiwa. Na we mwiroreri witũ ũrĩ o hau ũrĩ, Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Tunakukaribisha katika nyumba ya Bwana, ni tondũ onoko ndũrĩ gũkũ kanitha-inĩ, hau ũrĩ tora kainĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkahatua kĩgongona, nĩ tondũ ũrĩiguĩra mũgambo wa Ngai wĩ hau ũrĩ. So Ngai akũrathime na gwĩke wega, na kũririkane na gũtuge na ũtugi wa magegania, nĩ tondũ nĩ mwega igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ tondũ nĩ tha tũiguĩrĩire. Haleluya, nĩ tha tũiguĩrĩire, ti kwagĩrĩra. Haleluya, ngũgoca Ngai nĩ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere, tũtiramenya mangĩ ona maracamanĩrio kũ. Mwathani agocwo. No ithuĩ tũcamanĩtie thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũrĩte kĩrĩko na Ngai witũ na ũndũ wa kũnyitithanio na rũgambi rwa Roho Mũtheru. Amen. Na nĩkĩo Roho Mũtheru akũringaringire wĩ harĩa ũrĩ, akũrehe thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai witũ, tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ nĩ wĩkĩtie atĩ Ngai ithe witũ e hamwe na ithuĩ. Mwathani agocwo. Ngwendaga kũhe mũthuri ũmwe wĩira na mũtumia ũmwe, nĩgetha tũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ na ihenya, na ndikũgweta marĩtwa. Mũthuri ũmwe arũgamĩrĩre anake atũhĩrĩ, nake mũtumia ũmwe arũgamĩrĩre airĩtu ona atumia na tũirĩtu tũnini, na nĩ tũkũmwo nĩ Ngai. Ngiuga ũguo tũngĩrĩ gũkĩra athuri, mũthuri ũrĩa wĩna wĩira, tondũ arĩ na mwana ana ushuhuda, na maitũ matũteng'eretie, koguo mwaka ũyũ gũtirĩ. Niĩ ngũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ, nĩgetha Ngai witũ atuĩke wega. Atumia kunaye, wazee kunaye, njoo na utabarikiwa. Amen. Pigieni makofi. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ ihonokete. Jehova nĩ mũira wa ngoro yakwa, na ndirendwo gũcoka na thutha. He kiugo ndĩrenda kũmũthomera, na no kĩmwe na wĩra ũrĩa ngwendaga kũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrauma Timotheo wa mbere
Timotheo wa mbere imwe kuma hau 12 Nĩngũcokeria Kristo Jesu mwathani witũ ngatho, o we wahotithirie gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa anduire we kwĩhokeka, agĩgĩthura nduĩke wa kũmũtungatagĩra. Ona ndatuĩka mbere ndarĩ mũrumi Ngai na mũnyarirani, ona ndũrĩka, no nĩ kũiguĩrwo ndaiguĩrĩirwo tha, tondũ ndekaga ũguo itarĩ ũndũ njũĩ. Nĩ ũndũ-rĩ, ndagĩte gwĩtĩkia naguo wega wa mwathani witũ, agĩkĩrirĩria kũnjiyũrĩria hamwe na wĩtĩkio ona wendani ũrĩa umaga kwĩ Kristo Jesu. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka na nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo, kuona atĩ Kristo Jesu okire thĩ ĩno ahonokie ehia, na acio-rĩ, ũrĩa wa mbere nĩ niĩ. Na rĩrĩ, ũndũ ũrĩa watũmire njiguĩrwo tha nĩ ũyũ, atĩ thĩinĩ wakwa, o ũguo ndĩ mwĩhia wa mbere-rĩ, Jesu Kristo onire ũkirĩrĩria wake wothe nĩguo nduĩke kĩonereria harĩ andũ arĩa marĩkoragwo mamwĩtĩkĩtie thutha ũyũ, makagĩa na muoyo ũrĩa ũtagathira. Mwathani agocwo. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri yakwa mũthenya ũmũthĩ, na nĩguo ira wakwa atĩ Jesu nĩanjiguĩrĩire tha hĩndĩ itamũmenyete na hĩndĩ ndarĩ mwĩhia. Ngai ndakĩmũrathime. Amen. Tumshangilie, tumpigie makofi. Amen. Ngai akũrathime. Na naririkana kũgweta rĩtwa rĩake, etagwo Brother Kariuki, na nĩ ũmwe wa athuri arĩa merutanĩirie mũno korwo makĩmathia ũhoro ũyũ wa Ngai witũ na njĩra nene. Mwathani agocwo. Na nĩ kũrĩ na mũtumia? Haya, angĩkorwo hatirĩ, tũgũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ, na gĩkĩro kĩu kĩngĩ ngwendaga tũrore kiugo kĩa Ngai ithe witũ, ti kũhunjia ndĩrahunjia, no nĩ kiugo gĩkũ kana gĩkoretwo gĩgĩaka ngoro yakwa na njĩra ĩmwe nene mũno. Gĩthĩinĩ wa Luka 17 Amen. Twakinya ho ni 1192. Nĩtũthome hau verse 5 and 6. Atĩ nao atũmwo makĩra Mwathani atĩrĩ, tuongerere wĩtĩkio. Iyo ni verse 5 rauga, nao atũmwo makĩra Mwathani atĩrĩ, tuongerere wĩtĩkio. Nake Mwathani akiuga atĩrĩ, mũngĩkorwo mũrĩ na wĩtĩkio ũiganaine na kahĩndĩ ga karatarĩ-rĩ, mwera mũkũyũ ũyũ atĩ ũkehande iria-inĩ rĩrĩa inene, naguo no ũmũigue. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ kiugo nguhĩ mũno kana kĩnini mũno gĩgĩthomwo, no nĩ kiugo kĩnene mũno tũngĩtĩkĩra gĩkĩrute wĩra thĩinĩ witũ. Mwathani agocwo. Naguo ũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ, kana nĩ kũruta wĩra na njĩra ĩrĩkũ?
ati tuhoe na tuthaithe Ngai witũ ũndũ-inĩ ũmwe tu, etĩkĩre tu gũtuongerera wĩtĩkio thĩinĩ witũ. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ tũngĩthoma kiugo thĩinĩ wa Filipi 3, Filipi 3 Borethi tuthomere Filipi 3 harĩa kedutie verse 13 atĩ ariũ a ithe witũ ndikwĩona ta ndĩkĩtie kũnyita, no ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe, atĩrĩ nĩ ndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ndigĩte na thutha, ngatambũrũka nyite maũndũ marĩa marĩ mbere yakwa rĩ, ngerutanĩria gũthiĩ ona mbere nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo, na ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo nakĩo nĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo thiĩ igũrũ. Ĩgathiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ithuĩ arĩa tũtuĩkĩte andũ agima nĩ tũtũre twĩciragia ũguo, na mũngĩkorwo mũrĩ ũndũ mwĩciragia na njĩra ĩngĩ rĩ, ũndũ ũcio naguo Ngai nĩ arĩ mũguũrĩria. No rĩrĩ, harĩa tũrĩkĩtie gũkinya rĩ, nĩ tũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire naho. Mwathani agocwo. Jesũ anene. Atĩ kiugo gĩatwĩra atĩa harĩa thĩinĩ wa Luka, gwĩciria tũtihumbĩrĩte thĩinĩ wa Luka 17 mũhari wa 5, atĩ nao atũmwo makĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tuongerere wĩtĩkio. Tuongerere wĩtĩkio. Nĩkĩ? Tondũ tũtirĩ tũrakinya. Haleluya. Tondũ tũtirĩ tũrakinya, tũrĩ o rũgendo, tũrĩ o thabarĩ-inĩ, no nĩ tũkinyĩte handũ hamwe, nĩ tumĩte maũndũ-inĩ macio ma ũndũire, nĩ tumĩte maũndũ-inĩ marĩa ma waganu marĩa tũrekaga na hau tene, nĩ tumĩte maũndũ-inĩ marĩa marekwo nĩ andũ arĩa marerirĩria ma mũhuro wa riũa, ithuĩ tũkaingĩra gĩkĩro-inĩ kĩngĩ gĩa gũtwaragwo nĩ Roho Mũtheru. Haleluya. Koguo nĩkĩo tũrerwo tũgĩe na wĩtĩkio, kana arutwo aya mathaithaga Mwathani amongerere wĩtĩkio. Na niĩ no nyende mũthenya wa ũmũthĩ ũthaithe Ngai waku, kana ya Ngai kũgĩe na mũndũ ũgũgĩa na matua ta maya arutwo maratuire magũthaitha Mwathani Ngai wao amongerere wĩtĩkio. Niĩ ndiũ kana wĩ hau, nĩ ũrabatara ihinda ta rĩrĩ rĩa wĩtĩkio, kũmenya atĩ nĩ tũrabatara wĩtĩkio makĩria thĩinĩ witũ nĩgetha tũkinyanĩrie ũrĩa Ngai ithe witũ abangĩte. Tondũ twaga wĩtĩkio thĩinĩ witũ, arĩkoragwo hakuhĩ na ithuĩ na tũtimuone, arĩkoragwo hakuhĩ na ithuĩ na tũtimenye, arĩtwaranaga na ithuĩ na tuonage tarĩ o hinya witũ ũratũtongoria, no nĩwe wĩ hakuhĩ na ithuĩ, no tũtirataũkwo. Koguo gĩkĩro gĩkĩ nĩkĩo tũrabatara tuongererwo wĩtĩkio. Nake Mwathani akĩmacokeria akĩmera atĩa? Atĩ nake Mwathani akiuga atĩrĩ, mũngĩkorwo mũrĩ na wĩtĩkio ũiganaine na kahĩndĩ ga karatarĩ, mwera mũkũyũ ũyũ atĩrĩ, kũrũka ũkehande iria-inĩ rĩrĩa inene, naguo no ũmũigue. Haleluya. Wera mathĩna njeherera nĩ marĩkaga atĩa? Nĩ tondũ wa gũkorwo wĩna wĩtĩkio. Wera ruo njeherera na ũndũ wa ihoya nĩ tondũ wa wĩtĩkio, ũndũ ũcio ũgakinyanĩra. Mwathani agocwo. Wetia kĩrathimo gĩaku wĩtĩkĩtie gĩkaharũrũka. Haleluya. Wetia ũtungata ko nĩ ũtungata ũbataire, nĩ ũraigua ũnyihanyihĩirwo, nĩ ũraigua ndũrĩ na hinya, nĩ ũraigua mwĩrĩ waku nĩ ũrabatara kũiyũrĩrwo na Roho Mũtheru. Just pray na wĩtĩkie, ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkĩka. Mwathani agocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩrĩa tũrabatara atĩ gũkinya handũ
ati we riu we tondu wi kuraihu wi murimo kana kuria kungi ukona undu ucio tutangingika wi hau uri uratwirorera itikia muthenya wa umuthi gia na witikio thiini waku ati Ngai no agucerere muthenya wa umuthi agucenjerie muikarire uraikarira agucenjerie muturire uratura na agukinyaririe na agutue kiumbe kingi kieru wi utahonokete Ngai witu no akugarure na undu wa gwitikia tu no rio hau wiroreire tondu ni njui kuri na ingi maratwirorera thiini wa online kuri na angi maratwirorera TV-ini ona angi tia honoku na ringi hini mararigwo ati na ri kondo na kanya nginya nyumba-ini ya Ngai just by faith gwitikia tu hau uri gwitikia tu na wire Ngai no amunengere muturire wake no akugarurire muturire agucenjerie muturire we thaici wagite hinya ukinyite handu hakuona to tagiriire ukinyite handu kona muturire riu to tari na bata ukinyite handu kona family yaku tetari na bata ukinyite handu kona we na ndwagiriire gutura muhuro wa riua God in heaven gia na witikio ati ni aroka guku ni tondu waku gia na witikio ni aragucerera muthenya wa umuthi gia na witikio ni araharuka muthenya wa umuthi uraigua kayo gaka ena bata nawe nikio kire nigetha kwaririe kiugo giki ati ugie na witikio thiini waku ati your tomorrow will be better than today rucio rugakorwo rwega gukira umuthi ona matuko maria meguka na nigetha ukarutaga wira uge ni hari hindi ndirari muthia-ini hari hindi ndirari muico ndetana na iguru Ngai wakwa aranjitika ndetana na iguru ndiratekia ati kwi Ngai araharuka na aranyonekanira na gikiro kiu ni ukwigwatira iria wamurirwo ni Ngai mwathani agocwo aba muthingu ni ndagutia na ndakwambararia ni tondu wi mwega na wi mwihokeku ritwa riaku ni inene ritwa riaku ni itheru reka ngoro ciaku cia andu aku Baba ngoro citu mwathani ithe witu ciongerere witikio muthenya wa umuthi utuhe hinya Jehova na nigetha ona riria turehoera nigetha riria mundu arerehe mbere yaku Jehova na undu wa witikio mwathani ugatuhotanira Ngai riria twaingira kigongona-ini twenyitirira hia cia kigongona na undu wa gwitikia mwathani maria megututengere Jehova magakinya muthia ni tondu Ngai witu wi kihoti iguru ria maundu mothe ni tondu Ngai witu theru Baba tuongerere tu kawitikio kanini mwathani Ngai wakwa mwathani wakwa ithe tikora ugire kungikinya kagie thiini witu ati no twire mukuyu uthame hari uri no thame mwathani Jesu witu tuiguire tha turirikane Baba nigetha tuhote Haruni na Huri ega wira-ini waku mwathani tuhote kunyitirira ndungata ciaku Jehova na njira igwete mwathani tukiumagaria ngumo yaku Baba tugitamburukia wira waku mwathani tugitamburukia ngumo yaku muthamaki wa thamaki matura-ini Jesu witu nawe ugeka maundu manene na mautugi ni tondu ni twitikitie mwathani ni kuri nondu mweru ureka thiini wa spiritualium ni tondu wi mwihokeku na katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Amen, amen. Shagiria Bwana Yesu kwa makofi. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, Bwana asifiwe. Amen. Ni ihinda ringi tukuingira kigoco-ini Brother George na nguciria ni muthagathagite inanda wega nigetha ingire kigoco-ini ndagika ciga nigetha yes ndiona ni thaa 8 na nuthu kotha yakwa ndirahitia. So we can take about 40 minutes kigoco. Ngai witu ni kumurathima na mwike wega ni tondu ni mutugi na ni mwihokeku nawe hau uri itikira tugoce Ngai itikira twambararie Ngai na undu wa kumuinira itikira eheria gite kiu kia hakuhi nae ni ngwira wakwa wi nyumba ya thani na giciko hura kana gibuyu kana kanyamu ge kuruta thauti it you praise the Lord oh hau uri na wigue wi haria hagiriire thiini wa ritwa ria Jesu nake Ngai witu ni egukurathima na kirathimo giake ni witikio ni ndiretikia urio hau uri we uratwirorera urio hau uri we thiini wa nyumba ya Ngai ni kuri na undu mweru urekika muthenya wa umuthi ni tondu kwina kindu thiini wa nyumba ya Ngai ni na kindu kieru thiini wa nyumba ya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Amen, amen, amen. Ngai mwathani wa
guoka wekete maundu maya kuhonokia Israeli thoni-ini. Aya
Ganda, Leana, Nudo, Ticona, Coluco,
Jesu tugatura magodo kune amwe amwe ni magala monaga imwe na to enieto akale onairu to amatine gina tele haya magodo kune amwe amwe ni magala monaga imwe na to enieto akale onairu to amatine gina tele Eti
atenio adiamena atenio Makita niye na nyumba kwatha dole tukata Ngai ole nyola bole Ngai twakero makita niye na nyumba kwatha dole tukata Ngai ole nyola bole Ngai Miriana kamago ale marenda basiagai mage kwera jera tanyamo twakero mateta eliana yoba ngoyole dole tugata Ngai one nyola bole Ngai gwada usaina ado manyona makona Jesu gwada usaina ado manyona makona Jesu uri waku gwada usaina ado makona Jesu gwada usaina ado manyona makona Jesu uri usaina ado manyona makona Jesu gwada usaina ado manyona makona Jesu Juda, wali taine, adaudi ne agara kuge di makyama emangwa, siba, ai di makyama emangwa, onadata, ai. Twagutia twakugosha na twakwambararia muthamaki wa thamaki tondu titheru gutire ngai ungi wagiriire kugoshwo mwathani amukira igongona ritu ria miaraho eno miega Jesu gaturume keriri tugiguthathaia gikiro-ini kiu twakugosha nakio Jehova etikira tu kuigua thana wa mukire igongona ritu igiti-ini giaku kia uthingu nigetha ngai ithe witu gikiro-ini kiu mwathani uturathime na kirathimo giaku wi mutheru na wi mwihokeku ngai twahitha iheo ici moko-ini maku mwathani oho mathagu-ini maku haria gutari thu ona imwe ngiciona ahuri inanda andu othe muthamaki wa thamaki aria mekuhuthira microphone ici ngai ithe witu ona aya meguku thiini magikugoca ona aria me online Jesu gaturume kiriri ici ciothe ni iheo ciaku cia kwigocithia nacio mutura muoyo cihithe ni tondu wi mutheru na wi mwihokeku na nigetha mature nyumba-ini yaku ngai mekagirwo urugari ni tondu wi mutheru na wi mwihokeku maundu mothe Jesu turetiganiria hari we ngai tutongorie mwathani ona riu tukuingira
kiro-ini gya kuigwa kiugo mutura muoyo tuoneana ndungata na ngombo ya wira waku muthamaki wa thamaki iria ukurekereria muthenya wa umuthi nigetha yaririe ngoro citu na iturute mwathani reka gitwaririe Jehova gaturume kiriri ciugo cikorwo cikiritwo niwe muthamaki wa thamaki na undu wa roho waku mutheru mutherie Jesu gaturume kiriri mutue gituge thiini wa nyumba yaku baba gya kucurio tawa waku mwathani muthenya wa umuthi na nigetha kirutana kiariria ngoro citu Jesu gaturume kiriri utugi waku na wihokeku waku iguru riake mwathani na ithuĩ tumbire ngoro njororo ta nyama Ngai na nigetha ciugo ciaku Jehova itikorere guku riera-ini tu mwathani no cingire na cigie na uikaro thiini wa ngoro citu na nigetha ciake mwana witu wa kiroho mwathani thiini wa ritwa ria Jesu twagutia Ngai twakwambararia ni tondu wa gutuhe kiheo giki kia mwanya murathime no mwike wega no muonekanire tondu wi mutugi maundu-ini mothe na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Geithia neighbor ucio muriganitie. Utiramakania kana ni gukira ukira tondu utamugucitie hau mbere. Haleluya, amen. Praise God. Andu mokire mageithani geithia atano. Haleluya, tugeithia neighbor atano. Make sure no ageithia neighbor atano. Amen, good. And God bless you ni tondu wa gwathika tutikuikara turihaniriirie uguo niguo ndirenda kuga tuikare tukuhaniriirie ni tondu andu eri matingithie matarika ona ni ukinu muriganitie nake ndugakorwo ndurauma hau umuritwa ugikorwo uma hau na ndumuritwa weka mahitia mamwe manene muno ni tondu gubati mumenyane tutwike arata makiria muthenya wa umuthi ona angikorwo ni muyaine muria reke muthenya wa umuthi no korwo ni urariganirwo na Ngai witu ni egukurathima. Tuikaribisha brother na Pastor Maina kuma itura ria Mombasa na Ngai witu ni egukurathima. Amen. Tumuhurire makofi agiuka. Amen, amen, amen. Karibu sana ndugu na ubarikiwe. Amen. Haleluya. Salimia mwenzako mwambie amesalimiwa sana. Asante sana, naitwa Daniel Maina, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Haleluya. Nashukuru sana kwa sababu ya kupewa hii nafasi. Haleluya. Ya kuhubiri wakati huu wa fellowship na katika Theophilus TV. Haleluya. I thank God, I glorify the Lord Jesus. Kwa hivyo siku ya leo tutaingia kwa neno la Bwana. Nashukuru Mungu, wale ambao wako Theophilus TV tunawa welcome sana. Haleluya. Tuna welcome kwa fellowship yetu katika kanisa letu headquarter na wa Mother Church katika mji ambao unaitwa Jathaini. Haleluya. Na kisha tunamkaribisha katika ibada yetu ya Sunday ambayo itakuwa kubwa sana, na tunamkaribisha katika Mother Prayer ambayo itakuwa Friday ya wiki ambayo inakuja. Haleluya. And we thank God and we praise the name of the living Father. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakutukuza na tunasema ni asante. Asante kwa ibada hii mfalme ya fellowship ambao mfalme unaenda kutunenea kupitia neno lako, O God the King of Glory. Naomba mfalme uweze kunitumia kama chombo chako in the name of Jesus Christ our Father. Ndiposa neno lako mfalme liweze kufikia watu wako in the name of Jesus Christ our Father na kutenda kazi yake in the name of the Lord. Wewe unasema ya kwamba mfalme neno lako mfalme ni kama mvua Jehovah Father ambao mfalme ikimwagika chini, O God the King of Glory, haiwezi kurudia mwenyewe mfalme bila kutimiza kazi yake. Na inaomba siku ya leo, O God the King of Glory, wacha neno lako, O God my Father, iweze kutimiza neno mambo, O God the King of Glory, mambo ambayo imekuja kuyafanya katika jina la Yesu Kristo. Tunakutukuza na tunasema ni asante, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini. Sema amen. Amen, amen. Asante sana. Asubuhi ya leo tulifuzwa vizuri na our mom na neno la Mungu likatubariki sana, na akatufuza ya kwamba nature ikikasirika, haleluya, inafanya mambo. Haleluya. Watu wanaharibu nature, watu ambao wanazika mizimu kwa mchanga, nature ikikasirika inawamaliza. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tusi watu wa kuharibu nature,
na watu wa kuchezea nature. Haleluya. Watu wengine wanafanyia vitu nature vibaya. Nao nature inakuja inaleta earthquake, inaleta tsunami, inawamaliza. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo nataka tusome katika Exodus ama Kutoka ama Dhama na Kikuyu, Dhama 15 kwa ajili ya kamuharika 22. Nituko na story haha na Ngai witu ni aguturathima muno. Then Moses led Israel from the Red Sea, and they went into the desert of Shur. For 3 days they traveled in the desert. Katika kitabu cha Exodus chapter 15 verse 22. Without finding waters, when they came to Mara, they could not drink its water because it was bitter. That is why the place is called Mara. So the people grabbed against Moses, saying, "What are we to drink?" Then Moses cried to the Lord, and the Lord showed him a piece of wood. He threw it into the water, and the water became fit to drink. There the Lord swore a ruling and instruction for them, and put them to the test. He said, "If you listen carefully to the Lord your God, and do what is right in his eyes, if you pay attention to his command, and keep all his decrees, I will not bring on you any of the disease I brought on the Egypt, for I am the Lord who heals you." Then they came to Elim, where there were 12 springs and 70 palm trees, and they camped there near the water. Hallelujah. Kwa hivyo pahari ambapo panaitwa Mara, na pahari hapa panaitwa Mara kwa sababu walifika mahali hapo na maji ambao walikuwa na kunywa ilikuwa chungu. Hallelujah. Kwa hivyo hawangeweza kuikunywa. Praise the name of the Lord. Na asubuhi tukafunzwa ya kwamba kuna malaika wa Mungu ambaye ana control nature. Hallelujah. Kuna malaika ambao anakanyaga maji, akiachilia maji kunakuwa na flood. Hallelujah. Kuna mwingine ambaye anashikilia ardhi, akiachilia ardhi kunakuwa na earthquake. Hallelujah. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba wakati walifika hapa panaitwa Mara, wakakuta maji ni bitter. Hallelujah. Haikuweza kukunyika. Hallelujah. Ilikuwa chungu sana. Na kwa hivyo wakaanza kulilia Moses, sasa tutakunywa nini? Hallelujah. Na Moses Mungu akamwambia ya kwamba chukua kijiti, rusa kwa maji. Hallelujah. Na hiyo maji ikakuwa clean na wakakunywa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu ambao akona uwezo wa kucontrol nature. Hallelujah. Watu wengine wanalia huko wakiitisa unga, lakini ni Mungu ambaye akona suluhisho ya unga. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo siku ya wale ambao wanaandamana huko, tunawaambia kwamba Mungu ndiye akona uwezo wa kucontrol nature. Hallelujah. Na awamalizie njaa ambao iko Kenya. Hallelujah. Suluhisho si kuandamana. Praise the name of the Lord. Suluhisho si kupigana, si kuinukiana na kutusiana huko kwa social media. Hallelujah. Lakini suluhisho iko kwa Mungu wetu. Hallelujah. Kwa sababu ndiye akona uwezo wa kucontrol nature na kuleta mvua katika Kenya na kuwe na mavuno. Hallelujah. Na ndiye akona uwezo wa kupea mavuno yetu iwe na fruits. Praise the name of the Lord. Kwa sababu tunaweza panda mahindi na Mungu akose kuifaulisha. Hallelujah. Kwa hivyo hakutakuwa na mazao. Praise the name of the Lord. Unaweza panda mahindi, uweke upaka fertilizer, uweke upaka manure, ulimie vizuri, urudi huko hata mara 3, lakini hautapata mazao yote. Hallelujah. Lakini tukiweka Mungu kama tumaini yetu na tumuweke kama kipaumbele, tukiita Mungu naye atatuitika. Hallelujah. Tukimuita kukiwa na njaa kama vile tunaona katika country yetu, Mungu wetu atatusikia na atatupatia unga. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo Mungu, hallelujah, akasema ya kwamba alikuwa ameweka wana wa Israeli katika test. Hallelujah.
And he's saying, let me read again. There the Lord issue a ruling and instruction for them and put them to test. He said, if you listen carefully to the Lord your God and do what is right in his eyes, if you pay attention to his command and keep all his decrees, I will not bring on you any of disease I brought on the Egypt, for I am the Lord who heals you. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu akawaeka katika test. Hallelujah. Na akasema ya kwamba mkifuata instructions zangu na mkifanya vile mimi nimewaagiza, praise the name of the Lord, nayo magonjwa na disease hazitawahi wapata. Hallelujah. Kwa hizi pestilence, hizo vitu zote zinakuja kwa sababu watu wamekosa kufuata instruction za Mungu. Hallelujah. Lakini tukifuata instruction za Mungu wetu, hatutaanguka kwa janga ambayo tunaiona katika country yetu. Hallelujah. Sasa kanisa tunastahili kuingia kwa maombi na kuanza kuomba kwa sababu ya utakaso, kwa sababu ya country yetu. Hallelujah. Nilikuwa naangalia hiyo maandamano, nikiangalia tu na nikaona sasa hapa wanasema Ruto must go. Hallelujah. Sasa nikaona hapa hata siuga. Hallelujah. Hapa kuna itago kugeuza serikali. Hallelujah. Na mnajua kugeuza serikali ni kama vile kulifanyika 27. Hallelujah. Damu ikamwagika, vita ikainuka, watu wakafukuzwa, nyumba ikachomwa, makanisa ikachomwa na vitu mingi zikaharibiwa. Hallelujah. Kwa hivyo kanisa ni lazima turudi pale ambapo tulipotelea. Hallelujah. Ni nini tulikuwa tunafanya hatufanyi sahi? Hallelujah. Labda Mungu amekuwa akituongelesha na sisi hatumsikizi. Hallelujah. Kuna wa ukweli katika country yetu ya Kenya ambao wanaabudu Mungu kwa kweli na roho. Hallelujah. Ama wale prophet ambao wako Kenya na wale priest na wale mapasta wako Kenya ni wakutaka tubo. Hallelujah. Kazi yao ni kuitisha mambo yao ya kukura. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo lazima tuamini Mungu wetu na tuamini nguvu za Mungu wetu. Hallelujah. Sasa Mungu wetu ni mzuri sana. Hallelujah. Unajua tunaongea hata tuko kwa TV, tunaonekana live. Hallelujah. Wale ambao wanaweka maji, wanaweka kisha chemicals zingine huko. Ati ndio ukirusha huko unaambiwa sasa wewe disease zako zinatoka na maji. Na sarakasi za kuuza vitu zingine, ati hizi sasa tukikuuzia wewe sasa hautafuatwa na wachawi tena. Hallelujah. We must go back to our God. Hallelujah. Kanisa lazima turudie Mungu wetu. Praise the name of the Lord. Hapa tukuambiwa ya kwamba kuna vitu hapa walienda wakanunua, wakakuja wakaweka kwa maji, sijui zikafanya. Hallelujah. Lakini walifuata instruction ya Mungu. Hallelujah. Walifuata venye Mungu amwambia, chukua kijiti, weka kwa maji. Hallelujah. Na Biblia inasema ya kwamba kipawa ya Mungu si ya kuuzwa. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu akikupea kipawa ya kuponya, usiende huko kuifanya biashara. Hallelujah. Mungu akipatia kipawa kama ilivyokuwa kwa Moses, usifanye kuwa biashara. Hallelujah. Na hiyo na yetu. Hiyo ndio ambayo inamaliza Kenya. Hallelujah. Kwa sababu sisi wahubiri tumechukulia ni biashara. Hallelujah. Lakini tukirudia na tuanze kuabudu Mungu kwa kweli na kwa roho, kanisa na country yetu itaponywa. Hallelujah. Kanisa tuanze siasa, ni wakati wa kuomba. Hallelujah. Sababu kanisa tumekuwa kama ni siasa. Sisi ndio hapo tunawarau politicians wache watusiane kwa makanisa, kwa pulpit. Hallelujah.
kau nĩ gũthahia kĩgongona. Hallelujah. Rĩrĩa twĩtĩkia politicians magoka makaja gũikanĩria ciugo, ũyũ agaikia ciugo nake ũyũ agathi kanitha ĩrĩa ĩngĩ agaikia ciugo. Hallelujah. Kwa hivyo ni madhabahu na madhabahu zinaanza kupigana, naye Mungu anaondoka. Mungu akiondoka, kunaanza kuwa na shinda ambazo tuko nazo katika Kenya. Hallelujah. Nashukuru kwa sababu Theophilus hatunaga politicians. Hallelujah. Nashukuru sana kwa sababu huko Theophilus hatujaiona any politicians amekuja. Hallelujah. Na akikuja atakuwa mshirika. Hallelujah. Atakuwa washirika kama wale wengi, akae hapo asikize neno la Mungu. Hata kama akona mamlaka inatoshana aje, amekuja kusikiza neno la Mungu, vile Mungu anavyoambia kanisa. Kwa hivyo hajakuja hapa kuanza kuleta usiasa wake apeleke huko nje, lakini si kwa kanisa la Bwana. Hallelujah. We must maintain the altar and we build it again. Hallelujah. Tujenge hekalu la Bwana na tuirudishe vile ilivyokuwa, vile Yesu Kristo alituachia. Hallelujah. Ama uliona Yesu Kristo kwa mahubiri yake ameita Herode akakuja kutoa speech. Hallelujah. Ama akaita Farao kwa crusade zake. Hallelujah. Sasa tunaona watu 5,000 wameungana, Yesu anawaongelea. Alafu Farao akakuja ndio atoe speech ya kifarao. Hallelujah. Kwa hivyo hapa si pahali pa politicians. Hallelujah. Wacha tulilie kwa sababu ya country yetu, na tulilie kwa sababu ya kanisa la Bwana. Katika country yetu tumepotea. Hallelujah. Na tunajua ya kwamba Kenya ni ile country ambayo Mungu ameana, na watumishi wa Mungu wengi wametoa unabii wa Kenya, wakasema Kenya itabeba ufufuo ambao utaenea katika dunia yote. Hallelujah. Lakini sasa tumeanza kuharibu hekalu. Tutabeba aje moto wa Mungu tukiwa tumeharibu hekalu la Bwana? Hallelujah. Tukiwa tumeleta matusi kwa kanisa la Bwana, tutaweza aje kubeba moto wa Mungu? Hallelujah. Hiyo ndio sababu ni usiasa tu na ngine. Hallelujah. Na tusipojihadhari, damu itamwagika tukiona tu. Hallelujah. Watu watauana tukiona tu, tukiwa kanisa la Mungu. Hallelujah. So wale ambao wanatusikiza huko Theophilus, hallelujah, ambao wanatusikiza, makanisa ambao inatusikiza, rudisheni kanisa la Mungu vile tuliachua na Yesu Kristo. Hallelujah. Rudisha Roho Mtakatifu katika kanisa la Bwana. Hallelujah. Na tuache kuchanganya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Naye Mungu wetu ni mwaminifu, naye atatusikia na atatusamehe. Hallelujah. Then Biblia inaendelea kusema ya kwamba I will not bring on you any of the disease I brought on Egyptians, for I am the Lord who heals you. Hallelujah. Kwa hivyo sitaleta magonjwa kama ile ambao nilipelekea wa Egyptians. Hallelujah. Egyptians ni wakati tunaweka kwa Biblia, ama wakati tunaiweka katika hii ambao tunaishi, ama hii maisha ambao tuko hizi enzi. Hallelujah. Egyptians ni watu ambao hawajaokoka na watu ambao wanaabudu miungu. Hallelujah. Tukiweka katika hizi enzi. Hallelujah. Kwa hivyo wakati Mungu anaharibu wachawi, wakati Mungu anaharibu wale ambao wanaabudu sanamu, sisi kama kanisa, kama tutarudia Mungu, hatutaharibiwa pamoja na wao. Hallelujah. Lakini tukiendelea kuharibu hekalu la Bwana, naye Mungu atatuharibu pamoja na wao. Praise the name of the Lord. Wakiuawa na sisi tunauawa.
damu ikimwagika yao na sisi tunamwagwa damu. Praise the name of the Lord. Kwa sababu tumekataa utakatifu na kwa sababu tumeharibu kanisa la Bwana. Hallelujah. Kwa hivyo Theophilus, tuombee kanisa sana na tuombee kanisa za Kenya. Hallelujah. Zirudishe kanisa pale ilipokuwa. And then they came to Elim, where there were 12 springs and 70 palm trees, and they camped there near the water. Hallelujah. Kwa hivyo wakaenda pahali panaitwa Elim, ambapo palikuwa na 12 spring na kulikuwa na 70 palm trees. Kwa hivyo kulikuwa na pahali ambapo kunatoka maji, kunachipuka maji. Hallelujah. Na machipuko hiyo 12. Hallelujah. Na kisha pahali hapo kulikuwa na miti ambayo inaitwa palm tree. Hallelujah. Na kisoma katika Psalms 20 from verses 1 ambayo inasema, and God is my shepherd. Hallelujah. He led me in the green pasture. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu wetu ndiye ambaye mrizi wangu wa kunipatia chakula. Hallelujah. Na ambaye ananifanya nilale pahali ambapo kuna maji matulivu, ambapo kuna nyasi ambayo iko green, ambapo kuna miti, kuna hewa mzuri, kuna peace. Hallelujah. Na hivyo ndivyo country yetu itakuwa tukirudia Mungu. Praise the name of the Lord. Kanisa ikirudia Mungu, tutakuwa na amani, tutakuwa na marisho, kwa sababu Mungu atakuwa shepherd wetu. Hallelujah. Tukiweka tumaini yetu kwa Mungu na si kwa politicians yote, naye Mungu ataturejea. Hallelujah. Kwa hivyo mtu ambaye ameokoka tusimuone na sufuria akigoga ati haki yetu. Hallelujah. Yeah, haki yetu hatuitafutaki kwa politicians. Hallelujah. Sisi tunaendaka kwa Mungu na tunalilia Mungu na tunaomba msamaha, naye Mungu anatusamehe na anaturejeshea taifa. Praise the name of the Lord. Kuharibika kwa taifa ni kwa sababu watu wamepotea na wamefanya dhambi. Hallelujah. Mungu hawezi maliza taifa, lakini watu wakiendelea kutenda dhambi, taifa itamalizwa. Hallelujah. Na ataficha wale ambao ni wake. Praise the name of the Lord. Wakati wa Noa kulikuwa kama wakati kama huu. Watu wanaogereshwa, wanaanza kusema wewe achana na Noa, huyo ndo hata ni mlevi, hata ni mzee. Hallelujah. Wanaanza tu kumtupia mikono. Praise the name of the Lord. Watu wakiambiwa tubuni, wanaanza kutupa mikono tu. Hallelujah. Wachana na huyo. Huyo hata anahubiri ni mdogo sana. Hallelujah. Hata hiyo tunajua hiyo kanisa kweli. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Yeah, hivyo ndio watu wanasema. Wewe sema hivyo tu, utamalizwa na sisi tutafichwa. Praise the name of the Lord. Utauawa na sisi tutafichwa. Praise the name of the Lord. Vitu zako zitaharibiwa na sisi zetu zifichwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo watu watubu. Praise the name of the Lord. Mungu akasema ya kwamba amepata mtu ambaye ako upright. Hallelujah. Ambaye ako mtakatifu. Na akamwambia tengeneza safina. Hallelujah. Na kisha akasema kwamba watu waingie wawili kwenye safina na vitu viwili. Praise the name of the Lord. Animals ingie viwili. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Mungu wetu si wa kumaliza. Hallelujah. Mungu wetu ni wa multiplication, lakini si wa kumaliza. Lakini kwa sababu watu wamepotea na watu wamekataa kusikiza Mungu, kwa hivyo Mungu akamaliza wale ambao wasiosikiza Mungu na akahifadhi wale ambao ni remnant ambao wamekubali Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wewe ambao uko Kenya, ukiendelea kutenda dhambi,
utamalizwa. Hallelujah. Na hiyo ndio utabiri wa siku ya leo. Na hiyo ndio prophecy. Praise the name of the Lord. Endelea kufanya mambo yako yenye unaendelea kufanya ukiwa umejificha. Na unatuambia tuandamane, wengine wanasema tuchome vitu. Praise the name of the Lord. Wewe endelea kufanya hivyo, lakini wacha nikuambie utamalizwa. Hallelujah. Na Mungu aishi akiwa Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Mungu atabaki kuwa Mungu na hatawahi pungukiwa. Hallelujah. Kwa hivyo kanisa, siku ya leo ni siku ya kurudia Mungu. Taifa letu ni siku ya kurudia Mungu. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo tutaamuka sisi wote, and then tutalilia country yetu, tutalilia taifa yetu ya Kenya, na tuambie Mungu awasamehe. Hallelujah. Lakini wasipotubu ni shauri yao. Sisi tumefanya kazi yetu, tumewaombea. Wasipotubu wamalizwe. Hallelujah. Sababu itajarisha kama watatubu ama hawatatubu. Wasipotubu watamalizwa tu. Hallelujah. Wasiporejea Mungu watamalizwa tu. Wasiporudia Mungu vitu zao zitaisha zote. Hallelujah. Haijalishi kama wako na milioni na bilioni ya pesa, lakini wasiporudia Mungu vitu zao zitaisha zote. Praise the name of the Lord. Na Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Kwa hivyo praise the worship team, tukuje tu tupea worship moja, and then tuende mbele za Mungu dakika moja ama mbili, and tuweze kuombea taifa letu ya Kenya. Praise the name of the Lord. Opia watu ambao wanaandamana, wengine hawajui ni nini wanafanya. Praise the name of the Lord. Wengine wameokoka kama sisi, lakini hawajui ni nini ambao wanafanya. Hawajafunguka macho na hawajafunguka masikio yao. Praise the name of the Lord. Wengine hata ni mayatima, wengine hata ni maskini tu. Praise the name of the Lord. Lakini hawajui venye wanafanya tu, wanafuata tu influence na wanafuata tu venye wanaambiwa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wako kama kondoo ambao inafuata wa kuichinja na wajui ni kuchinjwa, wanaenda kuchinjwa. Praise the name of the Lord. Lakini sisi tukiwa kama taifa tunaweza rudia Mungu na tuweze kuwaombea ya kuwa hawatachinjwa na wale ambao watachinjwa. Praise the name of the Lord. Hawatamarizwa na wale ambao watamarizwa katika jina la Yesu Kristo. Tupewe worship moja, and then tuende mbele za Mungu lili taifa letu la Kenya. Pia Mungu tu awasamehe. Lakini wasipotubu wao na wasiporejea matendo yao mazuri, wasipoirejea watamalizwa tu. Karibu sana. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Kuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna nguvu kama zako. Hakuna kama zako. Hakuna nguvu
gotire onge tawe gotire Ngai onge tawe gotire Ngai onge tawe gotire Taosho waku gotire Taosho waku gotire Inya taosho waku gotire Inya taosho waku gotire Mana inya taosho waku gotire Taosho waku gotire Inya taosho waku gotire Inya taosho waku gotire Nayo taosho waku gotire Taosho waku gotire Nayo taosho waku gotire Nayo taosho waku gotire Wendo taosho waku gotire Taosho waku gotire Nayo taosho waku gotire Nayo taosho waku hakuna kuvuka mazako Hakuna kama zako Hakuna nguvu kama zako Hakuna nguvu kama zako Ni wewe Bwana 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 Ni wewe utuokoe Ni wewe Bwana Ni wewe Bwana Ni wewe Bwana Ni wewe nakulilia Ni wewe Bwana Ni wewe Bwana Ni wewe Bwana Ni wewe uturehemu Ni wewe Bwana Ni wewe Bwana Ni wewe Bwana Ni wewe nakuabudu Ni wewe Bwana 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 mwenye enzi Ni wewe Bwana Ni wewe Bwana Ni wewe Bwana yako mfalme, tunaomba msamaha, okoa king'ogore wa dhambi in the name of Jesus.
Yesu Kristo tusamehe, oh God, the King of glory. Kama kanisa la taifa letu la Kenya, in the name of the Lord, tumefanya maovu, God, the King of glory, mbele zako Jehova Father. Tumeruhusu watu ambao wasiokujua, oh God, na wasiokuogopa kusimama kwa madhabahu katika taifa letu. Tunaomba Mungu tusamehe Jehova Father. Tunaomba Mungu tusamehe, oh God, the King of glory. Tusamehe, oh God, my Father. Samehe taifa letu la Kenya. Tuohere Jehova Ngai, tuohere bũrũri witũ mũthamaki mwega Ngai, ohera bũrũri witũ Jehova Ngai, nĩtũrekete Jehova Ngai. Oh my Father, my Father, andũ arĩa matakũĩ Ngai, andũ arĩa matagwĩtigĩrĩte, makarũgama hekaru-inĩ yaku na makaria maũndũ matagĩrĩire Jehova, twakũhoya mũthamaki mwega Ngai, ohera kanitha waku Jehova, ohera bũrũri waku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndũgatũnine mũthamaki mwega Ngai, ndũkanine kanitha waku Jehova Ngai, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩtwo, in the name of Jesus, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte twĩta kanitha waku Ngai. Twakũhoya Jehova Ngai ũtuohere, twakũhoya Jehova Ngai ũtuohere. Igua maitho mathaithana maitũ Jehova, igua kĩrĩro gitũ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ twĩta Theophilus nĩtwetigithũkania nao, nĩtwetigithũkania nao arĩa mekaga maũndũ macio, nĩtwetigithũkania rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtikũninanĩrio nao makĩninwo. Oh my Father, my Father, kanitha waku Jehova ndũkũninwo makĩninwo. Nĩtwetigithũkania rĩu, nĩtwetigithũkania rĩu na thakame ya Jesu Kristo. Nĩtwetigithũkania rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kũgĩkorwo kwĩna ũmwe witũ Jehova aingĩrĩte thĩinĩ wa maandamano wa kanitha witũ wa Theophilus, nĩtwahera nĩ ũndũ wake, nĩtwahera nĩ ũndũ wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ nĩtũĩ mũthamaki mwega atĩ mwĩhoko witũ ũrĩ kũrĩ we Jehova Ngai. We nĩwe tũbataire kũrĩrĩra, we nĩwe baba tũbataire gũka kũrĩ we. Oh my Father, my Father, no ti kũrũrũngana mũingĩ-inĩ mũthamaki na kũrehe mbara na kũrehe ngũĩ. Jehova Ngai mũthamaki mwega Ngai, ohera andũ aku Jehova, tuohere rĩu mũthamaki mwega, tuohere Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ohera bũrũri witũ Jehova, ohera president Jehova Ngai, ohera na deputy wake, ohera ministers wothe Jehova Ngai, ona cabinet secretary, MP, governors na MCA, in the name of Jesus. Father, my God, Father, mohere rĩu Jehova Ngai, na tũcokerie riri waku mũthamaki mwega Ngai thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova Ngai. Tũcokerie thayũ, tũcokerie gĩkeno Jehova Ngai mũthamaki mwega Ngai. Tũcokerie na indo cia kũrĩa mũthamaki Jesu Kristo, tondũ we nĩwe Ngai na we Ngai nĩwe ũheanaga, we nĩwe uragia mbura na nowe waragia riũa. Jehova Ngai, we nĩwe Ngai tondũ wĩ hinya Jehova Ngai, na nĩwe waciũmbire Jehova Ngai. We nĩwombire mbura Jehova Ngai, ona ũkĩũmba riũa, na nĩwe wĩna ũhoti Jehova Ngai wa gũturĩria mbura. In the name of Jesus Christ our Father, nĩtwahera Ngai, nĩtwahera Ngai, nĩtwahera Jehova Ngai. Tũcokerie riri waku, tũcokerie riri waku, tũcokerie riri waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai, gũtirĩ Ngai ũkĩhana tawe. Rimayande rimayanda rabaganda ribazaya rabayanda. Oh my Father, my Father, thank you Jesus, thank you Father. Ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe, Ni wewe
ihinda-inĩ rĩu rĩa kũhoya na gũthathaiya Ngai na ũndũ wa gwĩtĩkia no nyende ngoro yaku mũthenya wa ũmũthĩ ũthiĩ mbere ya Ngai uthaithe Ngai nĩ tondũ wa kĩgongona uthaithe Ngai nĩ tondũ wa ndungata iria Ngai ehokeire kĩgongona gĩkĩ twĩtĩkĩre kũrũgama ithenya-inĩ ũtumũre kanua gaku ũrĩa ũngĩhota warie na thiomi ũrĩa ũngĩhota warie na Ngai ithe witũ ũkĩmũthaitha nĩ tondũ wa kĩgongona gathiĩ na mbere na gwĩkĩra ũguũrio na hinya ngoro-inĩ cia ndungata ciake iria mũrĩte na arĩa matuĩte matua ma kũmuma thutha matarĩ na itherũ twagũtĩa awa mũthĩngũ akwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ agũtĩa mũno kĩgongona gĩtheru ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai ũtangĩigananio na kĩndũ na kĩmwe mũhuro wa riũa withe ũthamaki ũtangĩringithanio na ũthamaki wothe wa mũhuro wa riũa Jehova we wĩ Ngai wĩ ũiru na kĩgongona gĩaku mũtũra muoyo agũtĩa mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ ndakwĩnyihĩria mũno nginyithĩtie magũrũ makwa kĩgongona-inĩ gĩaku mũtũra muoyo gĩgũthaitha nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku Baba nĩ tondũ mũthamaki wa thamaki kĩgongona mũthamaki mwega nĩ kĩagĩirwo kĩene thĩinĩ wa bũrũri witũ kĩagĩirwo kĩene mũhuro wa riũa nĩ kĩagĩirwo kĩene Jesu gatũrũme kĩriri nĩ andũ arĩa wombire na moko maku Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ ndathengerera harĩwe Baba nikiomba msamaha wako Baba wa mbinguni nikinyenyekea kwako Mfalme wa amani siku hii njema kwa sababu ya neno ulilonena siku ya leo ati ni kwa sababu ya kukaidi neno lako Mfalme wa amani ndiposa tunapitia uchungu ndani ya maji ndiposa tunapata uchungu ndani ya maji nĩ kwagĩte thayũ mabũrũri-inĩ nĩ kwagĩte gĩkeno mũciĩ-inĩ Baba nĩ kwagĩte gĩkeno kanitha-inĩ Jehova nĩ kwagĩte gĩkeno Mwathani nĩ tondũ wa maganu na mawĩhia maitũ tũrekere Mwathani tũiguĩre tha gatũrũme tũtherie no twamũre Jesu gatũrũme kĩriri we mũthingu na mwĩhokeku we ithe wa kĩgongona ithe ndũraitirwo thakame Jesu witũ nĩ tondũ wa mehia maitũ Ngai wakwa nĩgetha tũtheragio nĩyo ndathengerera harĩwe Baba nguĩte mehia ma athĩnjĩri othe nguĩte mehia ma kanitha ciothe Ngai wakwa ngĩgũthaitha ũtũrekere ũtũiguĩre tha gatũrũme na ũtũrekere na nĩgetha wĩkĩre rwĩmbo rwa goci Jehova watũririkania kĩrĩkanĩro gĩaku watũririkania atĩ nĩ ũrĩkanĩire na ithuĩ Baba atĩ gũtikagĩa na ruo rũrĩa rũrarĩ Misiri rĩngĩ twatoria kĩrĩkanĩro nawe gũtikagĩa mathĩna mararĩ Misiri rĩngĩ twatoria kĩrĩkanĩro nawe gũtigatũra mathĩna tũronaga Misiri rĩngĩ Jehova tweiguithania nawe mũtũra muoyo nĩtũiguĩre tha na ũtũrekere no tũcokie rũru-inĩ rwaku Jehova ũngĩkinya nĩ kũrĩ wĩtigarĩirie Mwathani ũrotũteithia kũrũgama wendo-inĩ waku ũrotũteithia kũrũgama na wĩtĩkio Jehova atĩ we nĩwe ũteithio witũ we nĩwe ũrĩtũtiragĩrĩra Jehova ona rĩrĩa thũ ciatũkĩrĩra we nĩwe ũrĩtũrũgamagia wega ona rĩrĩa Jehova twanyitanwo moko nĩgetha tũkĩrĩrwo Ngai wakwa Mwathani wakwa na gĩkeno na ithaa rĩrĩ ndakũnengereria Bishop Lecho wa Ngarĩ ndakũnengereria Bishop John Gĩthirĩ ũyũ nĩ wĩra waku Jehova aya nĩ matigari wĩra-inĩ waku Jehova maya nĩ manage maku Mwathani mahithe no matũrie wega-inĩ waku na ithenya-inĩ ũmekĩre ũcamba thĩinĩ wao kumbũraga wega waku Ngai kwanĩrĩra ngoga ya rĩtwa rĩaku Jehova mategwĩtigĩra bũrũri-inĩ mategwĩtigĩra riũa rĩrĩ mategwĩtigĩra thĩna
ona maundu mothe mari thina Ngai wakwa ndaguthaitha tondu ni uthaithikaga mutura muoyo gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene hau mathagu-inĩ maku Jehova rĩ ndungata ici Mwathani tuhithĩra ndungata ici Jehova na nĩgetha riumanĩrĩro rĩao na ihondokero rĩao ũmamenyagĩrĩre Jehova ithe ti onengerete mũthĩgi wa kũrĩithia ng'ondu ciaku Jehova ithe ti onengerete mũthĩgi nĩgetha managĩrĩre na maririkananie kĩrĩkanĩro gĩaku na andũ aku Ngai ithe witũ twagũthaitha mũno twagũthaitha mũno twagũthaitha mũno twagũthaitha mũno Jehova wĩhithĩre aya Mwathani matuĩte matua Jehova mega na maromu ma gũkũrũmĩrĩra mega na maromu ma kwaragia kiugo gĩaku rũcinĩ thaa thita na hwaĩ-inĩ ona ũtukũ kũrĩ na nduma Jehova aya Mwathani Ngai witũ matuĩte matua Ngai kuingira mugunda-inĩ waku Jehova kumunya thakari yothe handĩtwo nĩ ũrĩa mũũru kumunya kĩrĩa giria mbeo yaku ĩgacĩre Mwathani nawe mahe hinya Jehova maurĩrie mbura ya kĩrathimo gĩaku Ngai na nĩgetha kĩrĩa gĩothe mabatarainie kĩrĩa gĩothe gĩbatarainie wĩra-inĩ ũyũ waku Jehova mehokeire kĩrĩa gĩothe mũtũũra muoyo kĩrendekana Ngai witũ tondũ wĩ mũheani Ngai wĩ mũheani ũtanogaga Jehova gwĩtwo ũtanogaga nĩ gwĩtwo Mwathani Ngai wakwa ndagũthaitha ndũkanamatige Jehova ndũkanamatiganĩrie Mwathani mangĩgagwĩta nĩ tondũ wa bũrũri witũ maiguĩre tha Mwathani mangĩgwĩta nĩ tondũ wa athuri atumia anake na airĩtu Jesũ witũ maririkanage Baba maiguagĩre tha na ũkaharũrũka na njĩra ya mwanya nĩgetha mekagĩra hinya Jehova torĩa ũrekĩrire arutwo aku Mwathani maratũra mahunjagia kiugo gĩaku mũhuro wa riũa gũkĩra ũrĩa mũrarĩ nao mũhuro wa riũa ithe witũ rĩrĩa ũramatigire ũrekĩra roho waku thĩinĩ wao maratigire mũndũ njĩra ciake no matigana gũtiganĩria kiugo gĩaku Ngai o mũndũ arathire na mbere na gũtĩtĩria kiugo gĩaku makĩria na kwambararia rĩtwa rĩaku makĩria na kũgoca rĩtwa rĩaku makĩria na kũhunjia kiugo gĩaku makĩria nginyagia kũrakinya hĩndĩ nĩ kũrĩ mekwambwo mũtharaba-inĩ nĩ kũrĩ mekũgera ruo-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku na matigana gũtiganĩria naguo mũthenya wa ũmũthĩ ndungata ciaku Jehova Lecho Mwathani Bishop Lecho mũtũũra muoyo Bishop John Gĩthire aya ndũkama na nĩgetha matigatiganĩria wĩra waku Ngai ndũkanareke manoge Mwathani marahũrage mĩĩrĩ yao Baba mahĩndĩ mao mekagĩra hinya ũtukũ na mũthenya twaranaga nao Baba na ithua rĩa wĩigĩte rungu rwao ithua rĩohete kĩgongona gĩkĩ Mwathani tũhunjie nao Ngai witũ tũtwarane nao Mwathani tũrũmĩrĩre kĩoneki gĩkĩ wamaheire tunyitithanie na rũgambi rwa roho waku mũtheru tuhe wendo wa gũgũtungata Baba na wĩkĩre wĩtĩkio makĩria thĩinĩ witũ wĩkĩre wĩtĩkio makĩria thĩinĩ witũ ũtuongerere wĩtĩkio Jehova nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra moko ma ndungata ici ciaku Mwathani nĩgetha tũhote gũtirĩrĩra ndungata ici ciaku Jehova nĩgetha tũhote mũtũũra muoyo kũmahũthahũthĩria wĩra Jehova wa kwambararia moko na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twakũgoca mũno Ngai twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku gũtirĩ na ũngĩ ũhana tawe twahitha ũtungata ũyũ moko-inĩ maku fellowship ĩno twamĩhitha moko-inĩ maku tũrũmĩrĩithagia no mĩmenyagĩrĩra nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera roho waku mũtheru nĩ thengio nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ thengio nĩ kanya watũhe Baba ithe witũ nĩ twakwambararia na twakũgoca Ngai wakwa na kũngĩkinya kũrĩ ũndũ tũngĩcukĩrwo we mũtũũra muoyo tũiguĩre tha Mwathani tũtetere Jesũ witũ na nĩgetha Ngai witũ wĩra waku thiĩ na mbere na kwambarara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jesũ nĩwe hinya wa
hinya wakwa Jesu niwe hinya wakwa elitondo nowe mwe Jesu niwe hinya wakwa Jesu niwe hinya wakwa Jesu niwe hinya wakwa Tondo nawe mwe Jesu niwe hinya wakwa Jesu niwe hinya wakwa Jesu niwe hinya wakwa Todo nawe mwega Amen. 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 Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ndakũnengera ndungata ciothe tuma nacio kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, athuri, atumia, anake na airĩtu Baba, ndaria wega wa tugi waku Mwathani, mahithe thakame-inĩ yaku Jesũ Kristo, mahithe o hau mathagu-inĩ maku Ngai, o ta ũrĩa ngũkũ ĩkomagĩrĩria tũcui twayo Mwathani, komereria aya na mathagu maku Mwathani, na nĩgetha megĩagĩre na ũrugarĩ me moko-inĩ maku Ngai, megĩagĩre na ũrugarĩ me mathagu-inĩ maku gatũrũme kĩrĩ, na nĩgetha mĩtũrĩre yao Jesũ witũ ĩgĩe na gũcangarara Mwathani, ĩgĩe na riri Baba, favor yaku ĩroge igũrũ rĩao Ngai, kĩrathimo gĩaku kĩrotũra kĩmaumaga thutha Ngai, ndũkareke maume haha ũrĩa maingĩrire Jesũ witũ na magĩcoka kwao Mwathani, kĩrathimo gĩaku Ngai ithe witũ reke kĩmaume thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩa ndakũgoca nĩ tondũ wa media arĩa twĩnao thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, onao marathime no matuge no tuge wa magegania, mekagĩre hinya Ngai, nĩ wĩra mũritũ mararuta Mwathani, no nĩ tondũ wa ũtungata waku Jesũ mwega, tũra ũmagitĩire, tũra ũmamenyagĩrĩra, tũra ũiyũrĩtie ngoro ciao na wendo wa gũgũtungata makĩria tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, ũrotũma matũre matĩte ũtongoria ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo, na nĩgetha Ngai ithe witũ nakĩo kĩrathimo gĩaku Jesũ witũ gĩtũre kĩmaumĩte thutha Mwathani. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũthaithĩka Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ amũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona gũgocwo tene na tene. Amen. Tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgũthaitha mũthamaki wa thamaki igũrũ rĩ mũthenya wa mweri 7 Jesũ witũ mweri wa 3, twagũtĩĩa we mũnene wa ita, we Ngai ithe witũ ũtũmaga mũgambo matũ-inĩ ma andũ aku Jesũ, kinyia mũgambo ũyũ matũ-inĩ ma andũ aku Mwathani, nĩ tondũ nĩ gwĩtana wĩtanĩte kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩamũre, ũrotũma Ngai ithe witũ arĩa mathĩrĩirio kĩrathimo kĩa mweri 7 Jehova matikanahĩngĩke nĩ ũndũ ona ũmwe Mwathani, ũroharũrũkia kĩrathimo gĩaku Ngai, ũmairigĩre na ũirigĩro mwaki wa Roho Mũtheru, ũmarangĩre njiri magarĩo na ihũndũkĩro rĩao njĩra-inĩ ciao ciothe Mwathani, ona igakinyanĩria mũthenya ũcio kũmarehe kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, no tũgagũcokeria ngatho na ithuĩ watũkinyanĩria mũthenya ũcio Baba, tũgĩe na ngwatanĩro ĩmwe mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa mũthenya ũcio wa mahoya Jesũ witũ, nĩ tũgagũtĩa na tũkwambararie tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, nayo ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa wĩkĩrĩte ndungata-inĩ ciaku Mwathani, Ngai wakwa ũrothiĩ na mbere na kũmĩerũhia o mũthenya ndagĩka na thaa, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. May the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Mbarikiwe sana. Mungu awatendee mema. Ni tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku.